in the heart of many African nations. Yoete ihinda rĩa mĩeri ĩnyihĩire ĩtandatũ gũcarĩkia kĩĩranĩro kĩrĩa ateti magĩtongorio nĩ President William Ruto merĩire mũtigairĩ Raila Amolo Odinga mũthenya wa mathiko make gĩa kũrira, kũrora na kũrĩrĩra kana eciarĩire, akĩrera na gũkaramata kwa ihinda rĩa mĩaka 20 ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Lakini mimi nataka niwahakikishie wana ODM, kulingana na matakwa ya baba, because baba believed in political parties, he built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027. Nataka nihakikishie umati huu, chama cha ODM sasa ndio tumeanza mapambano. Mapambano ndio tumeanza. Baba, utafurahia mahali utakuwa, safari ambayo tuko nayo. Raila e muoyo ũrata wake mũmata na President William Ruto wonanagia ndũgũ yatambĩtie mĩri nginya ciama-inĩ iria matongoragia. Kĩama kĩa ODM kĩrĩ na mangavana 15, maseneta 20 a gũthurwo na kwamũrwo, ũndũ ũmwe na ambunge 87 bũrũri handũ warũma, kĩarĩ na hinya ũũ atĩ rĩrĩa thirikari ya Ruto yathingithirio nĩ mwarahũko wa andũ ethĩ mwaka-inĩ wa 2024, ahũndũkĩire ODM gũthara na kũhonokia ũthamaki wake. No ũrata ũrĩa ODM yombire na thirikari nĩho mĩatũka yambĩrĩirie. Mĩahũ ĩrĩ yeyũmbire, ũmwe ũkĩng'ethanĩra na rĩciria rĩa kũhe ũthamaki wa President Ruto mĩhũmũ ya muoyo na ũngĩ ũkĩnyita mbaru mũcoro wa gũkuhĩrĩria ũrugarĩ wa thirikari. Wakiri wa ihinda iraya wa Raila Odinga Paul Mwangi erĩga kũhithũria atĩ mĩahũ ĩno yerĩ yombĩtwo arĩ mũcoro wa Raila Odinga. Amagaĩte maita merĩ kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa siasa agĩthiĩ kwaria na andũ kũiguithania kũrĩ andũ arĩa athiaga nao na kũrĩ andũ arĩa athiaga nao haro rĩu no othe nĩ ake no rĩu rĩ akua rĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrehe andũ aya hamwe koguo rĩu bande no ũrona ĩ mwena ũyũ wa Sifuna acio marĩ mwena wa mbũtũ iria ciarĩ cia haro aya rĩu auma magũkũ nĩ arĩa makoragwo marĩ kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa ũiguithanio na rĩu othe gũtirĩ ũtarahũrana. Thutha wa Odinga gũkua, thikũ cia mbere President William Ruto onanagia ũrata wake na ũtongoria wa ODM makĩria mwahũ ũrĩa Odinga e muoyo wakenagĩrĩra ũrugarĩ wa thirikari ũgĩtongorio nĩ Oburu Odinga. Mĩcemanio ĩrĩa atabanagia itugĩ-inĩ cia ODM, mĩario yake yaihũire ciĩranĩro cia kũramata kĩama kĩa Raila Odinga, ũndũ ũrĩa athathaũri amwe a ũteti moigaga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ng'ombe yanoragio yetereire mũthenya wa gũthĩnjwo. Mutajipanga vizuri kama ODM, mutasimama imara na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikue imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikue imara, ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Mimi nikasema kama katibu mkuu wa chama ambaye aliandika huo mkataba, siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho ya mkataba ya UDA na ODM. Tupangane pamoja kule mbele. Hebu nione wala anasema tuongee, hebu nione wala anasema tuongee. Bas, baba. Alafu tufike Canaan through Singapore. Katibu mkuu ya ODM ni nani? SG ya S ni nani? Kwa sababu Oburu hawezi. Sasa Orengo is the acting party leader of ODM. Asante. Gatũrũ-inĩ ka ũgemu wa ũrata wa kĩama kĩa ODM na UDA nginya President William Ruto agĩtongoria mĩcemanio ya kĩama gĩake ekĩraga ngũbia ya rangi wa icungwa nginya kũrũgamĩrĩra thogora wa gũtabania mĩcemanio ya ODM gĩcũa-inĩ, Nairobi na kũndũ kũngĩ. No mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa kĩama gĩa icungwa, mĩatũka yathiaga na mbere na kwĩyũmba na kwararama, mwahũ ũmwe ũgĩtongorio nĩ Edwin Sifuna na ũngĩ Oburu Odinga. Mũthia-inĩ mĩatũka ĩno ĩrĩa nginya yacũngĩrĩirie andũ amwe maingatwo ũtongoria-inĩ wa kĩama ĩribaribĩte ũritũ wa kĩama bũrũri-inĩ na itugĩ-inĩ ciakĩo mwĩkũanĩro mũnene arĩ atĩ kĩama kĩa UDA kĩrenda kũrũgamia andũ itugĩ-inĩ cia ODM ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte marakara manene. Hii chama chetu ya ODM hawezi kufanywa nini? Hawezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Lakini broad-based sio chama. Chama ni ODM. Broad-based ni serikali ambaye UDA wana support na ODM pia wana support. Na ti guarantee atĩ kũngĩaga gũkorwo na zoning kũrĩa ODM ĩgũcindana na UDA atĩ nĩ UDA koya kũrĩ na ciama ingĩ irokĩra kũu ta DAPK na Independent, so eno possibility atĩ kũngĩkorwo na ũgayũkani ũcio ti beneficial to the president, na mostly thĩinĩ wa parliament ĩrĩa nĩ ĩteithagia mũno president kũhĩtũkia maybe budgets, kũhĩtũkia allocations. So ũngĩmĩrora from that angle ya parliament rĩ, it's ti beneficial kũrĩ president rĩrĩa ODM ĩrĩ divided ta ĩrĩ together. Athathaũri a maũndũ ma ũteti maroiga atĩ ũritũ wa ODM ũthathaũkĩte ũũ atĩ gũtirĩ thũgũrĩ ya ũteti ĩ kĩene kĩama gĩkĩ kĩngĩhũra kahinda-inĩ gaka. Wale watu wako huko katikati wanajaribu kuleta friendly fire kwa mambo yetu ya UDA na ODM. Mimi nitawakomesha kwa sababu hatutaki siasa ya kupiganisha vyama vyetu. Tunaweza kushinda tukiwa pamoja, sio lazima mmoja akose ndio mwingine apate. Pwani Kasongo amechukua watu yenu, Western amechukua watu wenu, hapo Nyanza amesimamishia nyinyi watu. Hii ODM, a strong party. The late Raila Odinga, the Kenyan hero who made a strong political party, is turning in his grave akiona vile chama alijenga 20 years within 3 months Kasongo ameimaliza. Gatagatĩ ka nditimũrano ĩno, athathaũri a ũteti maroiga atĩ ODM ĩna mweke wa kwĩyerũhĩria wathĩ. Ona kũrĩ o ũguo, kũgũbatara ũtongoria wĩna ũhoti na ũcamba wa gũtua matua maritũ marĩa mekwambĩrĩria na kũhĩmbĩria ũndũ ũmwe na kũrehe hamwe mĩahũ yothe ya ũteti na kũiguithania mĩrũgamo mĩrũrũ gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩyũmba kĩama-inĩ gĩkĩ. Kũgayũkana kwa ODM nĩ beneficial to the opposition nĩ ũndũ wa one, nĩ kanyihia namba cia iria ira support president in the parliament iria igatonya 2027. Two, function ya ĩyo ya Linda Mwananchi, the half ya ODM nĩ ĩroneka ta ĩrĩ thĩinĩ wa opposition tondũ nĩ ĩrahingana na ũtongoria wa president. So kũgayũkana kwa ODM nĩ kũrateithia mũno opposition na kũ drive agenda ya ĩyo ya maroiga ya one term. Sasa hamwezi pata viti 20. And it's unfortunate because ODM was a strong political party, which is good for our democracy. Na mimi nataka kuambia akina Sifuna, akina Orengo, akina Anyang' Nyong'o, akina Babu, those are heroes of our democracy. Mkaa imara, muone ile mnaweza okoa kwa ODM. Kasongo akimaliza nyinyi, haidhuru. Nimekaribisha nyinyi kwa DCP. Si ndio? Mimi sina shida. Hata wale mtanyimwa tikiti huko Nyanza, DCP iko hapa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.